Bishop uyu gucokete kwa muno kiria gioka akui kwa muramara ora bono ba mura muhujia aizu adikinete vaje Israel ukiragira ndeto ibo wewe mukolino wageire kwa muno no mukolino how comes mukaridaire na mukolino matonyanira yeah ni dukata kwagete I don't buy that idea. Hai mutumia mathi ya nake tuli oku magumu akiaririo ni Ngai utuku na kiheo kirikaniro mukurino araheirwo kirikaniro kigirirwo mukinye haha iguru akirwo ni Ngai ndenda irute guthoma na kirikaniro kiriko kiu na ni sayo kuri andu aria magiritio kuhikia atumia na ni ngugo uguo na kanua kanene ti andu othe magiritio kuhikia atumia igana eri muhunjia no uguo hathia nginya ndiko na no gucokera niguo acio angiri matigiritio kuhikia atumia ki eri wale na mukurino rarehete hana ndora ne arateng'urirwo ni mutumia bujia ndaigua gutheka niki Ndakunyita ugeni mwiroreri wakwa wi mwega ni ndi mwega muno ngetwo Simon K karibu sana na muthenya wa muthi ni ndoka ha thiini wa studio cito na Ngai amurathime ni gwitikira go subscribe na gutwiragira itanathie muno ke nguaririe wewe muciari wi mwanake wi muiritu wi hau na no wende hihi gukorwo kijoini thukuru guku gwitu at Skymo Creative Training Institute na ndimwire undu umwe tondu he mutumia uranjuririe Simon riu andu moka mathomera kuu ri ni maheagwo certificate tuheanaga certificate diploma wenda gwika short course wenda gwika course ya skills because we are TVET accredited tutira ikaroro ugu ati twi haha tutakumenyeka twi haha no ino no ta college ta iringi ciothe wanaigua tondu gwiciria body iria ciregulataga yothe ni TVET no ndio no era regulate so we are accredited we are registered na ungikorwo kienda maundu megie film and media production ndu maundu macio ni tuhigireire muno makiria ona tani mwene maundu ma film na media aikorwo wina mwana waku na ni ukwenda okay athome maundu macio na agie na mentor mwega ni go mentor wega muno na ndimunie njira njega na nitumanyitaga guoko wega ona akorwo tutikumahe wira at least uka make sure mundu ucio akiuma guku ni mundu ukuhota kwirugamia na gutiri kindu gia bata kwiragwo no uhote kaba kuhe kwiragwo ndukahe mundu thamaki no umunie gutega riu ithuĩ ni tumuonagia gutega twina film and media production professional videography wenda video cia AI gwicirehetwo video murona ringi YouTube gutukihio koguo twa AI video tacio wenda ni turafundithania guku video cia AI na ni njega muno tondu ona mwanake wi hau thaici no hote gu create a platform ciake YouTube Facebook agakorwa gi create video taicio actually you can even create audio through AI via AI ukarecord nyimbo ciaku na AI na video ugacikira YouTube na YouTube ni irihaga andu aitu ona Facebook ni irihaga maundu macio mothe twina mo professional photography twina ICT okorwo ni maundu ma ICT twina cio na he kothi igwitwo cyber security and ethical hacking ni part ya ICT na ni drone andu makimeka muno thiku ici na ni rateithia andu maundu megie web development and web design twina cio graphic design maundu maya waigwa ngikugwetera ungiuka guku I'm telling you for sure the people I have here the trainers that I have here they are very professional and mena experience iguru muno uguo ndu cio maragufundithia ni undu ukuma guku unyitete wega na ukorwo we very successful twina digital journalism digital marketing electrical and electronic engineering ndio kana mwanyita electrical and electronic engineering wenda kothio bado twina yo guku so undu uri ungika no gutuhurira namba ya thimu through 0724 33 3313 0724333313 kana 0113 50 40 43 0113 50 40 43 tukoragwo riru handu hetagwo J ugithie Tatu City ugikienda gutucerera
no tucerere hau nä ndamunyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa platform ĩno itũ kana thĩinĩ ndũnguga studio citũ kana ũmũthĩ twĩ nja no studio karibuni sana na ũmũthĩ twĩna ka environment kega mũno haha nĩ karangenia mũno nĩ ũndũ wa karĩera. Karibu sana Evangelist. Yes, how mbũtio yaku ndĩakĩagĩra mũno nĩ kanini rĩmwe ndĩgekĩra rĩrĩa ndĩgwĩthĩta gũtuĩka ta mwanake nĩ kega mũno. Thank you. God is good All the time. ndareheirwo nĩ mũndũ ũmwe kuma America Nĩ oneke ũtiroko wakwa ũmwe wa online Mr. Gogi. Okay. Na rĩmwe nĩ kaba kũ appreciate mũndũ nĩguo wa mũndũ ũrũmona kũu akĩenda gũka gũkũ visit na akũrehere kĩndũ nĩguo lakini niko mzima kabisa. Tucokie ngatho Baba, katika jina la Yesu tunakushukuria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna Simon K ũndũ wa nĩtũkwaria Father ũkorwo rĩra under your observation tondũ ũgire watũheire roho nĩgetha tũririkanagie na agatuonia na mahali tunaenda astray anaongea mpaka ndani yetu. We welcome you Roho Mtakatifu unene ndani yetu hata kama umekuwa nasi since. We cover ourselves with the blood of Jesus na ninafunika mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo. Baba, pokea sifa ninene kama ilivyo mapenzi yako na ni katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Amen. Leo ndina issue imwe ya rĩrĩ akiona kĩndũ ndĩragĩte nakĩo ira nĩguo thiĩte kũndũ na ikuru ngeciria njarie handũ ingĩteithia nĩwe kaingĩ cioro irĩ thĩna mũno rĩu na kũndũ gwĩ kũndũ gũkoragwo mĩkawa ona nĩ kũrendio indo ũgacoka na mbere nĩ mũkawa ũgathiĩ ũguo restaurant ya rĩu ndeciria nyingĩre thiĩ hoe handũ kĩonera ndĩna kamũrigo ndĩrarĩ nako oya baĩ nĩndĩrona nĩ karitũ mũno gũtinda ngĩthiĩ nako na kũu thĩiniĩ rĩu harĩa ndĩrathire gũkaiga ndaingĩra ũguo thĩinĩ wa ĩrarĩ na kĩwanja kĩnene nĩona ground ta ĩno ĩrĩa open nene ĩngĩpakwo ngari ta 10 kana 10 na kĩndũ kũu thĩiniĩ nĩguo kũndũ open rĩu gĩkĩrarĩ restaurant rĩu ngĩingĩra ndĩrona atumia akũrinũ ndĩramba ndĩrona ũmwe hau ndĩrona ũngĩ harĩa haha ndĩ reception na hena mũkũrinũ ndĩrakiuga nĩ ndakĩingĩra kũndũ kwega gũkũ ndaingĩra nĩ kwa andũ a Ngai nĩguo rĩu mwaraeroka mwaranje ũrĩa onaga andũ makĩtũkwo rĩngĩ ta mũkawa-inĩ nĩ andũ arĩa marendia andũ thanda akĩngeithia tũraria ndamwe ndĩrenda gũhe handũ ingĩteithia nĩguo ona akorwo no kũrĩhia ndirĩ na kĩ ndũrĩ na thĩna ndamwĩra rĩu na tondũ ndĩna kamũrigo reke ndĩkaige haha anyonia harĩa ngũkaiga nĩguo harĩa ndĩraigire nĩ harĩ mũtumia mũkũrinũ tũragĩthiĩ na ũyũ akĩndwaraga rĩu rĩrĩa tũrakinyire na kũu kĩanda ndĩrona nĩ twagĩa environment ĩngĩ kũrĩa arandwara-rĩ kũrarĩ kĩrabu nĩguo rĩu arona nĩ ta ndathi tũkaranjĩra tiga kũigua ĩna guoya mũtumia nĩ mũkũrinũ rĩu tũgĩthiĩ tũkĩaragia ũguo no arakĩnjarĩria na akaigua nĩ arauma nja rĩmwe arĩ wa kĩndũ mĩaka 50 na guo akarehe ena umwĩrĩ nĩ ĩraingĩra thĩiniĩ rĩu rĩrĩa twathire biũ ndĩrakora nginya kũu bar rĩu tondũ nĩ tũthire na kũu thutha-rĩ nginya kũu bar-rĩ nginya arĩa othe marendia nginya ũrĩ mawĩita othe nĩ akũrinũ ĩyo karĩ ndibei ĩrendagio ĩrĩa ya mĩthabibũ twakinya Ngai aranyonia hau nĩho tũrorete nĩ tũrorete hau kũndũ kũrĩa kũũru-rĩ gũkoneka nĩkuo kwagĩrĩire kũndũ kũrĩa kwĩna waganu-rĩ gũkoneka nĩkuo gwĩkĩte atĩa kwagĩrĩire na andũ arĩa maroneka tarĩ athingu-rĩ nĩo mareka maũndũ marĩa matekĩte atĩa matagĩrĩire tondũ ũngĩenda kuona ũmara wa biũ-rĩ ngwaria ũguo na ndikwĩtigĩra gũkũ Kamũkũnji kana Gĩkomba tũthiaga-rĩ andũ acio mendagia indo kũu tũkuo ũngĩtonyaga street keho umĩte haha kanitha-inĩ wa wĩho wĩtagwo kanitha wa kĩ wa kanitha ũcio ndĩũkoragwo nĩ wariganĩra haha mini kana harĩa wabici ya aturi ĩkoragwo ũingĩraga street kau-rĩ andũ arĩa ũgũkora aingĩ marendia nĩ atumia mena itambaya tũirĩtu onaga wakona ũkona nĩ gathaka nĩguo kairĩtu ũngĩhikia ũngĩenda ũguo atĩ andũ arĩa makoragwo Gĩkomba na arĩa makoragwo taũni-rĩ mangĩenda njangiri mathiaga gũcaria icio. What do you mean? Andũ arĩa moĩ taũni ũngĩenda mũndũ ũgũthiĩ nake na ihenya
na ende jangiri ni tu na nguo ndaihu twire kondi njuru ndutera kuri ukwa kuri no mareka atia nio maretia na nio mareka maundu mothe ndoria kai twakinya ku ni he gukinya hau niguo nginya kirabu ri muri koraga andu mararuta ki wira turorete ku no ni ma ungienda ndona tondu ugaga ndore wona tari honoku gikigweta kiundu gitangigwetwo ni mundu tari muhono gwika kiundu niguo gwika kiundu gwethi ona ni nguririkanaga he hindi riri ndikwiraga ni ndendagia ngari nona riu no nyendagia he biashara twari nayo na riu kande imwe twari nayo ri ti muhonoki nona na riu he mukurino wiho na no ndendagia ngari nginya thaa ici riu mbeca iria aratwira tuigirire ngari-ini ri riu ona ndaiguire ngiamuria atiriri na wi serious pio ukiuga uguo na ona ti muhonoki ni mukurino ona serious ki na giti biashara turi ukona uyu ungi ni arakorwo ena kiria ena umundu ena ugai very true riu ni ri ande akirwo hau niho turorete uguo uhoro ti muthiu ni ureka atia nyuthiete na riu mundu wa gutrust ri ni umwe hari ngiri niguo hari ahonoki sorry to say ke juge uguo tondu riri twarega kurugama no horo ria wa makana twage kwira andu ria kuriri niguo twina tugukorwo na case to answer before God niguo tondu Ngai agikuhe assignment ri akwiraga go on my behalf niguo atikuga Ngai ndangihota gucenjia andu acio atekuhuthira tondu ungirora move iria Ngai aramumira nayo akaumirira ithiramu ri mabururi marabu urakora mundu ni mwarabu ugathii kundu ta Dubai ona ni wega ni kwega ni kuri Christianity kundu ta India katika India ona ni kuri Christianity mabururi ma urona marabu ri kundu ta Kuwait ri mabururi macio deep macio uraigwa meragwo marabu ri Qatar ri Christianity ndikoragwo hetwo chance ya 1% niguo Ngai riu araumirira andu aithiramu akameonithia na akamera we no ng'ania na mundu ucio agacoka agatwarwo akakua agatwarwo thamaki-ini wa Ngai akoni uria gukoragwo kuhuana makahonoka in mass riu ithuĩ twamenyire uhoro ri nona ungicemania na njirabu ikuitwo ni rori ri ithia erutite muto iguru uguo handu hewa ya thitima ri ndegera hituka ina inegere ya hituka handu hena thitima ri mutwe no kuhutia ureka atia urahutio riu ngari kana kahinda kangi hau thutha ndaheirwo kioneki kimwe ni Ngai kigia andu aria mahoyaga ngoma thiini wa Kenya ngikuo ni roho wa Ngai ngirehwo city center ngĩigua Moi Avenue nyume haria kĩanda ngĩanjia kwambata ũguo ngĩroragira riu nĩ twathiĩ na Kristo akĩndaragiria tũgĩkinya Jivanji Garden nĩ tũkĩrĩ ũguo tũkĩingĩra Jivanji Garden twakinya kũu Jivanji Garden akĩnjĩra ndũkarie ũndũ ũrĩa ũrona gũkũ kireki akĩnjĩra no ũyũ mũndũ akomete thaa mũgwanja na gũthithina arathithina ũyũ rĩ aumĩte kũna agoka gũkũ ahetwo appointment haria mekagĩrwo interview thĩinĩ wa Nairobi nĩha Jivanji akĩnjĩra rĩu rĩ tũgĩkĩingĩra Jivanji nĩma ũrakora andũ makĩria andũ 30 me toro na gũtirĩ mũndũ ũramarĩria makirĩte atĩa arabu thĩinĩ wa Jivanji rĩ kwĩna itĩ ithondeketwo kuona maũndũ ndiũĩ kana nĩ wĩrĩga Jivanji Garden nĩ gũkora gĩtĩ kĩho gĩthondeketwo gĩa gĩthuri kĩnene kĩa cuma nĩ gĩtĩ ũroka ũgaikarĩra ũgetirania we ũrakora mũndũ aikarĩte hau ahingĩte maitho ũguo te toro na gĩtĩ kĩu kĩra represent the Lucifer nĩkiuria Kristo we have gone all this akĩnjĩra let me show you na akĩnjĩra rĩu twaria nawe rĩu ndakuonia rũciũ goka ndendagia mahũa taũni akĩnjĩra goka rũciũ ũndũ ũyũ ndĩrakuonia thaa ici rĩ ũkawĩka practical rĩu ũcio akomete hau ũcio agakoma hau ũcio agakoma hau metoro na kwĩna riũa mũndũ no gũthithina areka atĩa mũndũ arĩ na kĩmũrigo gĩake kĩa bagi kĩ hau akomete
akijira reke nguonie karugendo nona hau Jivanji Garden he cukuru ya itwe kamumita Moi primary he parking inene matatu ciumaga na Central Police Station ikahuraga kona kawigoka ndamiona ndamwena unge bado hari na stage na ni haikaraga andu hega shade ngari ya station wagoni ikiumana ku Central yuka kahore yuke gipako ga stage gaka akijira ndutairorere andu aria marendo maigire ngari area ti ngari nono akijira ndutairorere andu aria megukira kahora moka maigire ngari eno riu ndiroreire ri andu makomete guku ngona roho wa mundu the spirit the inner person ngona ni oima mundu agatigwa akomete hau mundu wa thiini agoka kaigira ngari riku iyo riu apakirwo ya station wago ni aguku andu atano ndereba no agoka na ngari andu makomete guku ri mauma kahora thiini wa roho mauma thiini wa mwire maigira uguo moka mundu kona spirit yake ni oka ikare agite yakuire andu ana Kristo akijira reke nguonie na ndukari akihingurira buti akijira nawe koma haha nigetha yonere rugendo rwa rureka atia na akijira ndukae kugeria kwaria niguo ni ndakoma ri muguruki umwe ukoragwo hau na ni Jivanji ndiagaga andu a muthemba ucio moigua akigweta John niguo shaitani nake ni oi maundu kuri waguruki na ni mwena wa shaitani niguo geti ni cikaigire cia Jivanji Garden no thio twirio no mothe ugithiuruka uguo ndungiaga geti emwe yacio he mundu muguruki ni ma ikaraga kaeria rĩrĩa ndakomirio nĩ Kristo haha ngari-inĩ no mbutire akĩnjĩra nĩ ngũrangĩire ndũkagĩa na guoya mũgũrũki ũrĩa wĩ kageti-inĩ karĩa rĩ nĩ anyonire anyona rĩ akĩambũrũrũka ena hinya mũingĩ mũno wa ũcaitani oire kĩhiga kĩigana tũnyũngũ tũ kanyamũ gaka ũguo rĩrĩa akomio gĩtĩ-inĩ gĩa thutha akirithimithia haria akomete riu kirigereire gicicio-ini kiu kia mwena rigore riu riria rikirie ri Kristo aigire guoko gurike mugutha hari kigwa akijira reke nguonie na no riu ena ekurugama njarume anyonie ngari ino irathi niguo o twarikia ri ngari yo marikia kupakia andu yagarurukire uguo ikihiana ta iracoka na Central Police Station ikiambata riera-ini House Central Police Station he miti ya mibawa ituraga tare harepo yathire iguru wa miti yo ikioya direction irorete kirima-ini kia Ngong okay ndahingũrwo rĩu maitho haha orire yakurungu yakinya iguru wa Central Police Station ri riu ikihura U-turn igita ndege riu ikirora kirima-ini giake kia Ngong hau twakinyire iguru ria miti andu acio mari ngari-ini othe no kumio momirio hau iguru makiumia iguru wa miti no in the spirit riu he njira yumite haha ithiete Ngong kirima iguru gacira kega we karami riu ri gacira-ini gaka ri aya no igua ni maigwo kumbe hari angi maigitwo matu undu uturaga wikagwo makirwo riu turenda giti kia Lucifer no haria kigirirwo haria iguru kirorete tauni ya Nairobi ki hau karima iguru kia Ngong ngiona gacira kega karami gathiete riu andu matengerete guku no kuthithina na andu othe urona magitengera ndiramona haha na ndirona kuria makomete Jivanji Garden angi maikirire ite-ini ici mundu etoro nona riu tugithie rugendo ruru gwitwo ni ngari ino ya bane ngari ino yagaruruka twauma ri Kristo anjikirire giti-ini kia msheta giki ndina kio no ki handu ha kuigira moko akinjoya na iguru riu amagitengera ri agatwarana nani ni twakinyire handu gatagati ka rugendo ru kuma hatuma guthie Ngong ri gatagati hari kimutaro kiigana kiriku urona andu mathi riu kimutaro giki kirathie atiriri mundu wothe uguku ri bai kuruga kuma haha ruge o hau nona aruge nona ta haha ukio tengerete uruge mwena uria waremwo ni kuguruga ri ukagwa okay horo geka atia ugathira ucio wagwa kuria kumite ri
ndegukinya tondu gikuo giake ni giakate giatangathwo na irore study ya kamera ndukae kumesi nayo riu no aigua tondu ono imikuhiriirie ndukamihutio giukira riu ri riu ndakionire andu matengerete andu ta igana rimwe matengerete karugendo gaka marendwo mathii maruge kuma maruge mutaro uria aingi mathiragira ha naho niho igua ukirwo atiriri ucio ararinde hosipai ni aroragirwo ni majini ni aroragirwo ni shaitani makithiragira ha riu ri Kristo akihitukiite na ngianjiria gukinyira andu aria mahotete kuruga mutaro uyu mundu mwao ri acio be hau ta andu atatu mahotete kuruga haha ri hena muthuri wa miaka ta 70 na ni bishop wa miaka ta 70 na ni bishop qualified kuruga haha we ngimurora uthio ngimumenya ngirora uthio ngikatia ukimumenya ni ri twakinya hau ri ngimuhituka tugithie gwitwo ni Kristo akindora nginya haria irio karima iguru twakinya haria iguru ri nika compound yo kanini irivani ka kauka igana takinya wako ni gathiete square nene ni futi 15 ga kingdom haha twakinya ri nora ni kairige in the spiritual realm haha no igwa hena muthuri utengerete na no ufaurite guka haha twakinya haria karima iguru twaingira anyigiria kaeria kau uguo ri he kanyamu kahuana koro kanini ka futi ta inya uguo na futi inya square no kena kamurango akijira twaingira kanyumba gaka akijira gaka ri kahingura wona pattern akijira ge undugamite murango-ini anjirie ndigeke uguo square ndageka square uguo ria mbere ri gakihingu kamurango ngiikira Saimuke ni ndaikira kanyumba kau ni kingdom mutarona mwisho ngikora kuhanditwo riri nona billboard ici ne ikoragwo guku bara imwe nene ya mafu ya Kenya ngirwo atiriri look at this mafu ino ri ndika no ri kana mafu cia rutagwo hingo ya thirikari ya Moi na Kenyatta ma karenda yaumaga na cabinet minister wamiona nona mafu ya Kenya president gatagati vice president agikirwo hau mafu ya huana uguo Kristo akijira atiriri mutinda mukiuga ngania ni devotion pana mutimenyaga ta wirorere andu aya me haha aya nio matongoretie andu uriku umunene wao ri ni uyu munene ucio awari MP ona riu ari omu although alitoka kwa mamlaka ungiari mea munene muno Nairobi mea wanathurwo maita meri gite kiao mea na nduiti kaingi gicokagio niguo ngumo mundu ucio kuria guothe ari na biashara o mwisho wa mweri no nginya gukwira mundu gwake kiao mundu ucio kuria na biashara tondu ngucoka njike research o mwisho wa mweri no nginya gwake gukwira mundu umwe kioro agiteiria nicio ikaine haria ciothe na biashara na ni mutongu nginya umuthi ari say acha mchezo ndi ikiro no nayo wothe aya nio makinyite haha no riri mundu uria commandant ri wao ri uria president wao ri ni uria na ni akuite ndariho ugite giake gitire kirona mundu wa gwika atia andu ari urona nginya muthuri ucio tugira aria bishop agitengera ri kuracario munene wao nigetha tuike oe giti gia commandant ungithii kijeshi commandant ni hari mamlaka macio ngai akinjira riria tugutura ndari hingo agetikiria Kenya mundu aruge kamutaro kuu ona okite guku ndagetikiria kugia na commandant wa shaitani Kenya uguo ayangi othe meho no ucio kinyiri ndari ucio wa qualified ri ni akuire bica yake ri o hau tondu gutire mundu ungi wahota gu qualify nigetha yike atia akinjira no ucio ndungionio muthuri uyu katengerete bishop
Athithinĩte ambatĩte ngĩrwo ũcio ndegũkinya ndikũreka kinya ekũrikĩkĩra njĩra na nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa nyendete Kenya rĩ ndigwĩtĩkĩria Kenya kũgĩa na commandant wa kĩ-caitani. Rĩu twĩ haha andũ aya ũraigua makĩrwo aingĩ devil worshipper na mahiana rĩ aingĩ nĩ gĩtĩ kĩu marageria kwĩyũmu nĩgetha meke atĩa. Rĩu nĩ mario gũtirĩ ũkinyĩte na kũngĩgĩa commandant thĩinĩ wa Kenya no kũgĩe na ũndũ mwerũ ũkoretwo ũtarĩ kuo kĩraho kwa gĩ-caitani. Nake Kristo anjĩrire ndirĩ hingo ngetĩkĩria Kenya kũgĩa na commandant tondũ nĩ nyendete bũrũri ũrĩkũ ũyũ. Rĩu mũhunjia rĩ andũ aya ũraigua mũndũ ararĩ wa devil worshipper mara athiĩ na mwatuĩria mũkaigua arakuire in a mysterious manner. Ti gũkua o gũkua nĩguo nĩ Kristo ũgiragia nĩgetha matigakinya. Tondũ rĩu hangĩgĩa commandant wao caitani nĩ ahota kũhanda bendera kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Ĩno ĩra mbara ĩrĩa yarũirwo kwa Kagame rĩ thĩinĩ wa kĩroho rĩ mũraika ũcio acukaga Kenya agĩkora andũ maikarĩte wega thĩinĩ wa Ngai agĩtindĩka that move. Mũraika ũcio arĩ ũkeko gũkũ Kenya agĩkora andũ nĩguo 1-2 meharĩirie matiramenya atĩ nĩ agĩrĩru no mahoya marĩa marahoya rĩ haro ya kĩgwako na mũraika ũcio nĩ akoretwo akĩgeria gũtonya Kenya atigeka meci ĩrĩkũ nake Ngai akanjĩra as long as commandant ndarĩoneka rĩ rũgendo no tũreka atĩa nĩguo no rũrathio. Rĩu anjĩra tondũ nĩ andutire hau no twakiuma nake tondũ ndahingũra mabu ĩyo rĩa mbere rĩ yahingũka tondũ square ndahingũra mũrango square ndaingĩra billboard ĩno ndakora mbere yakwa rĩ nayo nderwo ndĩmĩke o sign ĩyo ya square na yahingũka nĩguo. Rĩu rĩrĩa caitani amenyire mũndũ ũrĩa wĩ haha tu hamwe na witũ rĩ akĩmĩhinga discussion ĩgĩthirĩra hau Kristo akĩnjĩra rĩu thiĩ na maũndũ macio mothe ndakuonia rĩ ũgathiĩ gwĩka study Jivanji Garden rũciũ nĩguo. Inu andũ amwe andũ arĩa ndonete kũu ndamakorire kũu Jivanji Garden ngĩambata rĩ ndĩkenkomu rĩ nĩ ndonetio kamwana nĩ Ngai nĩ Kristo rĩu rĩrĩa aranyonia akĩnjĩra thiĩ njĩke research rĩ niĩ ndauma ngari-inĩ cia gwitũ nĩgetha nyambate rĩ igũrũ ndendagia Mawaciti market ngĩcemania na kamwana karĩa ndĩronetio nĩ Kristo kena kĩbagi kaumĩte Western na kĩbagi na nĩ anyonetie nĩ gakanjũria njĩra. Rĩu ngĩũka ũguo kenkomu mwena thitia bazeda nyabatĩte ũguo nĩgetha nyambate thiĩ Jivanji Garden rĩ ngĩrũgamio nĩ kamwana o kaya young boy mũndũ wa kĩndũ mĩaka 23-24 kadũgamia habari yako mzee mzuri sana nataka unielezee Jivanji Garden iko wapi life leo niguo the following day ikaendelea ukipata na hii barabara uende nayo mpaka mwisho niguo on your left ulizia hapo Jivanji Garden iko hapo nikaulia ni nini iko akijira nimeitwa interview naigwa getitwa interview na mũndũ ũrĩa maracemania nake Jivanji Garden ĩrĩkũ ni Jivanji Garden na akorwo nĩ ũkwenda gwĩtĩkia ũndũ ũyũ ndĩrakwĩra githĩ ndũĩ mũhunjia nĩguo ndũĩ Ngai ta nĩ ũrĩa wa magũrũ rĩrĩa wathiĩ taũni rĩ Moi Avenue haha stage ĩno ya haha Moi Avenue rĩ ũtonyere gate ĩyo gwĩ kabĩta na thakame ya Kristo ũthiĩ ũtuĩkanĩtie ũguo nginya mwena ũrĩa nĩ tũglorify Ngai na tugane reke tũgoce angĩkorwo atũmwo maheanaga ũhoro wa mawĩra ma maũndũ marĩa marekĩrwo andũ rĩ nginya mũtumia watũraga uragana nũũ ũrĩ thĩna rĩ ithuĩ tũrarega mawĩra marĩa tũrekĩrwo nĩ Ngai mekĩrwo rĩngĩ kũringana na ũrĩa ndonire rĩ tarĩu no ũkore nĩ kũrĩ mũndũ warathimirwo nĩ Ngai gacĩra fulani na agĩthiĩ akĩambĩrĩria ũndũ fulani ũgĩkorwo wĩ successful ũgakora rĩu mũndũ wagĩa kĩndũ Ngai akĩmũrathima nake agathi ta rĩu tuge for example ta mũthuri ũcio wakĩonire mbeca na njĩra ya mabuku nĩ ndathire akĩhunjagia ũguo akiuga nĩ mabuku ndendirie rĩu andũ moĩ ũtonga wake rĩngĩ wonekire na njĩra we nawe ũke haha uge mũthuri ũcio endirie mabuku acoke akuone akwĩra kwamba kũiga Ngai kando akwĩra reke ngwĩre ũndũ ũmwe ka maũndũ gaka tondũ tarĩu he mũtumia ũigua angĩta
underete mukuri no cio igwa akiaria uhoro wake ri he mutumia mathia nake tuli oku magumu akiaririo ni Ngai utuku na kiheo kirikaniro mukuri no araheirwo kirikaniro kigirirwo mukinye haha iguru akirwo ni Ngai ndirenda irute guthoma na kirikaniro kiriku kiu na ni one step by step umuhunjia ari bishop ko gwitu ari wa assembly ri mutumia ni undu wa kwaria andu makimenya akimwita gwake okia mucerere na akimwiroke na kirikaniro kiu oka na kio ri bishop akimwira ni enda kwamba kuhoya ni amuhe thiku cigana na ni kumucokeria bishop ni igana gucokia agatumagirwo nabii ngania nducombie Biblia ya mutumia mukuru atumanirwo maita matatu ni akuigua ndakuigua ria kana akibatithania akibatithio jimbiri kimuruma kuguru ndo jimbiri nona kaja mukeho gathia maini ga swift kanyorogo kanaste call arumirwo kuguru no gikuo giake gikiuma kiumire Biblia ereko iyo riu nitureke mawira ma maundu maria Ngai atwikire ri maheano tondu mundu uria wathondekire soda no itagwo Coca-Cola nigethe gathie thi yothe amirutaga kihunjio gikianjiririo kundu andu makihunjia crusade agatwaraga nona agatwaraga soda agathie kuhe andu aria mareka atia marahunjia riria ahe kinyire ikinya ria Ngai kumugua ni akenari amwirire no ngureke thie thi yothe ukuri uria ritwa ria Jesu Kristo ringithie Coca-Cola utire handu itare thiini wa thi nima ito penetrate kuria Ngai ginya ritwa ria Kristo ritiikite atia riu na ithuĩ ri how there is Ngai ekite undu ri ni to glorify Ngai na tuonia andu Ngai uria ekaga muhunjia na hau ni ungiatariria wega mundu ndakambie kuga waigua ritwa ria Kristo ritikinyite ritagikinyite ni andu ni manyitaga kiria Jesu Kristo ugire atiriri injiri ehunjio ginya mwisho wa thi riria kahiana igakinyanira ri ni mumenye hakwi gucoka gutire mundu utagakorwo Middle East Jesu ni ahunjagio mabũrũri ma Arabu acha tiga mabũrũri ma Arabu Somalia na ya ndahunjagio ni ahunjagio Southern Sudan ni hiko kuratwarwo Christianity tucoke tuge atia na Coca-Cola iko na ndegire mundu urauga atiriri mutumia ira ati wina muthuri na ndakuhea kiria wagirire gukorwo kiheo umagare dina kiugo ndo no acoka ruga atiriri nake muthuri ucio utaheagwo kiria agirire kuheo ni mutumia ri ndagirwo ni kuhikia mutumia wake ri nigethe kiate yu haragia karari muno tondu maruga handu ngihagirwo ni kuhikia mutumia wake ri saiwo kuri andu aria magiritio kuhikia atumia ri na ni ngugo uguo na kanua kanene ti andu othe magiritio kuhikia atumia igana eri muhunjia no yugo hathia nginya ndikona no gucokera niguo acio angiri matigiritio kuhikia atumia ki eri riu ni ngwira atumia matige haro akwa muthuri waku ti muhunjia ri na ni agia kahiki na hau ri tamba wiurie niki kiratuma thia gacaria nigetha gutige niguo tondu hena kindu ndanathio ndanathio ri niguo ndutire mundu umagaraga uguo ona mwana ngiura mucii uigue ni athie nora hai gitumi kiria gituma mwana ucio kiatia ore ni tutige ku justify maundu wale na mukuri no rarehete hana ndora ni arateng'urirwo ni mutumia muhunjia ndaigua gutheka Ngai no muthuri ucio ndamurorire haria kinya ngiuria Ngai atiriri niki hitumite muthuri wa hunyuke o tondu wari guku mbaithe we agiuka ni ndakimukoririe akiuma ithi ndiangorire hau waro kona ndari na uriri wa Ngai ni ahea mundu riri ona ngikorwo ina nguo ndaru we thini wa Kristo wega ri niguo akuhumbaga riri na gutire mundu ukona thina uria ina ki we naguo na ni ukoraga nginya wina thina na wina nguo mwandu ni maroka gukomba mbia makiona ai mutongu na matiramenya moge uyu ni mbia ni ari mbia wa Ngai ri
wiho no coke umenye undu ungi ngai angiuga ngukubundithia miaka 30 wi weru-ini ona ungihoerwo ni andu othe ndungicenjia no riria ngai agacenjia muturire waku uthia wambatite no hingie ciiraniro niguo ndaheirwo kamugunda ni baba ngigatinio guo ngiendia 1.5 niguo ngira ngai mbeca icio ndendia o ciringi imwe ikarugamira mundu umwe uthamaki-ini wa tene na tene uture niguo o ciringi ikarugamira ki mundu umwe na ciana ciakwa nginya mutumia ho nginya nie ho o ciringi ikarugamira ki uguo acio ni andu 1.5 na ngira ngai nie ri reke ndio ni kirumi kiu na ciana ciakwa no ndute wira waku na mbeca iriku ici no muhunjia kuma ria ndendirie ngari iyo ndendirie mugunda ucio nginya umuthi da expectaga nguguthwo ni strike ya kirumi ati ndiona ata tungikorwo tukinyite haha ni ndona no tukorwo tukwite tondu nie ni sacrifice ndekire atia ndarutire riu nie ngihunjia ndikoragwo na guoya nake ngai akiona honest yakwa niguo na ndekundiga no ndaruta mbeca icio ndahunjia ndendia indo ndathie kwa makindi andu marugama nani tubeca turia tuothe ndiraheo nginya 50 ndiratuhutia fegi riu ngiheo igikinya 2.4 riu ndaheo 2.4 ri 2.5 ri ngira riu ngai riu ni hiko nguguraga kaproti karia nduraga njuga ndingeka atia Nairobi niguo ngajiria guthiuruka guku ndoka Kiambu ngirwo ni ngai ndukagure tiri waku tu wa Kiambu tiri waku e Nairobi ngiurura ndiajariria riu ria ombroti ndathie ndoria ri tukiroka kuroka ni nigetha tuthie twike search na kiri mundu ucio ndiroritie agakora ni agaruruka kana ekoyo ni mundu ungi na mbeca nyingi nginya twathire uguo ngiuria ngai kari ki akinjira riu ndirenda wike uguo ugure ngari ya kuhunjia Maathai-ini na mbeca iria ugure ngari ya gwika atia ya kuhunjia ngira mutumia ndaririe no nie ri ni ndirakararia kamwe nie ri kai tutu ndakiheo mandu reke ngure kaproti akanjira ndiugure ngari ya kuhunjia Maathai-ini niguo ndikwenda kuga ndagurire na thayo tondu ndiagurire na thayo nigetha ngetikira kugura ngari iyo ri ndakorirwo ni maundu wakorwo ni arwarire o ni akire atia niguo kire giki gwakwa ni ndiwe ni ta ndiwe gicaitani mwiretu ni akuoya thimu gakora ni thire agwa athire gucera ndanamenye kigwa mikosi yoka mikosi ni kuthirwo ni ngari ni njikire accident maundu maingi kiuria kai gwathire atia githia ndakwirire ugure ngari na unjigue ndi mutumia akwa riria arorire uria turathie ri akijirwo nani ni ndetekira twakianjirie guthie showroom ngianjia guthie nirio ndakorire Macida to ciarĩ na ngumo njũru ya gucamuka ri ngikora Macida ciendetio cigacamuka gukagia na sifa riu Macida ikarega kuguru ngikora mundu umwe ngongoro ngimwira ni ndirenda ndanjirire thina wacio ngigira kuo tukipage-ini ngiriha cash itana miruta mundu umwe makanika kuo akinjira muhunjia wako ni kwenda ngari ino eguteithia umeka overhaul tumiberethi turona twa plastic na hau thutha twa maĩ ri tuothe ri urute wikire twa aluminium tukunjwo wega ngari iyo ndigakugia tondu tu nituo tutulikaga ona Honda ya ni ari kathina kau nie ndameka overhaul ndarire 50 ngari iyo ndacoka ndamikira maguru ma uguo iguru ndamira iguru thibiringi ndamikira no keri iguru nginya ahituka uguo andu makauga ino agati CX5 ni nego gukira iki ndathie nayo ndahunjia no ngai angiriire uguo no ndirathie anjirie wathie north south west east kuri uri amwe guthie ndirikoragwo nawe ndirahunjirie miaka ino ngai aranjira riu injiri ya njane katia no nie ngitwo na ndi wa miaka 18 no nderagwo ndirenda ukahunjie Maathai-ini na ni makundu kumwe ndatonyaga ri ndahingo ndathire itura ritagwo Musiru umite ni Nterere ri kuguru kwa ngari tiri-ini uguo nona
urathie nginya mundu uri uroka na nduthi mugiuka kuhitukana ukamba kareka ahitukana mirigo yake tondu kuguru kwati nduthi kuguru ikuiha kuturaga na ngia namba imwe kiona kweli ona hoda ya Yesu ndingekire atia uri kundu kungi ukwirwo thie urathie kilomita 70 heko ndathire iga turakogeta gwatia ngikora mathai maria matekiraga thurari meo hago gicuka haha gikoho haha raundi akeikirio ngingongo na ndehubirite guku kungi kero haha ri haha na haha kirinja mathai nginya ndathie akahoya rutha gwa cibu ri ukona mathai macio menu imaroka ndamaka na ri muhunjia athika na Ngai nĩ gũkũrathima rĩu rĩrĩa Ngai arakinyire handũ aranjĩra rĩu nĩndakũruta wĩra wa evangelism tirio tũranyitanire nawe niĩ ndingiuga atĩ Ngai ndonekaga kana Ngai ndekaga nĩguo injiri ĩyo ndĩratũraga hunjagia gũkũ na macini gũkũ street-inĩ thekagĩrwo nĩ andũ igwe mwe ndathire gwĩkwo interview nĩ mũhunjia ũmwe wĩ mwĩki mũtongu arutaga wĩra kwa NTSA kanitha munene muno na ari thukuru akiuga ni arenda assistant pastor ni nyandikite ibuku mawira makwa ngandika ka booklet no uguo simple like that nego ire ngimutigira kabuku ngimwira tathoma macuru testimony ciakwa ciuria Ngai anjikire gigici agithoma ngithie gucoka kuri we wiki thutha wiki igiriri iria riu mundu muthemba mundu muhingicanu tara riu mawira ma niki gikiwandikite haha giko noe jikarite wabici no ria methe-ini muhunjia anjikirie ibuku ria kugwa githia riu ugituika muhunjia wa riu thina wa kwandika wokira ku ni gukiga ndire muthomu tondu mawira maya ndiandikite haha ri ndima composite na kurumanira na uria mokite uguo ni wakora iro mwe ndirekeirwo juice ndiwikite no cio takire thina wake riu anjirie riu niki gikiwandikite haha urimu mutheri alafu ndegirio ati uhunjagia gospel ingihiana nguri no guku gutindo ngithie maguru kihunjagia kihunjio uhunjagia na uhunjagia atia muthuri ucio athomeire anjikiire ibuku goki buku ino na mana niguo ndathiite ngenete muthuri ucio anjiteirie mai ta ikaraiyo no ngiteirie ikaraiyo mai kuhoria ini na ndonete uyu ni ekuhe wira wa pastor na ni mundu ungi wandumite riu endaga assistant pastor anjirie no ngikuhe riu etawe muthuri ucio ndacokire gukorana guku rimwe mwiki akiri okuo no riri wa Ngai ndari urona kamuthuri kahiana kamurogi kamuganga gatiri riri riu ri no mbeca icio ndagurire ngari ndaingira mitandao-ini ri Ngai anjokeirie mbeca icio na igikinya na ikihituka ngira Ngai ni ndigacihutia nginya riria ukahe mbeca cia kuigura plot nicigite account-ini atia na tondu itikinyite plot ya kuria ingienda ri ni ndikoragwo na ihenya nacio niguo ndakuga atiriri Ngai no akurute rukungu-ini muhunjia andu muge ni ngoma hekete atia ni ni thiaga gicagi ndarugamia ngari andu ukaigua mundu akina oi ngoma riria mukamenya ngoma ndari kindu giake kiaburi riu ngamugagia gakari gaka ka 7,000 niko karatu ithui gwitu gicagi twairigire mugunda witu na ihiga tukirwo ni twairo ya Illuminati Ngai atari utonga makiari urimu wana riu ri na riri undu uhingicaga ni uyu mutumia no wa kanitha muthuri no wa kanitha ni akanitha gatagati makiri gicagi na mena ciana we woka na gakari kwero kwa ngari ang'ani ari ni matwikire ahoi ngoma ciana ciao mendaga igatuika ki tondu we ina mwana na mwana uria ungi nyoka hana gakari ka milioni imwe uga ni muhoi shaitani waku agatuika ki tondu no uguo ri uguo angikagura ndakagura ngari ona ni agure oka ituro nayo gakorwo ri umwe waku onake niki ni devotion tondu ungitara andu aria makona kanua kanene gicagi riria manjiria kuga mundu ni devotion pare ungimarora ri ni andu civilized na mundu ari na ciana ciake ni mundu ni agitindaga kanitha-ini Ngai ndakwara thime ciana ciakwa cione mawira mega cione athuri ega no ohaga
No mutumia marahurire thimu ira kendute wira wake tondu tutina tonyana aje ndi muhiku ndahikire na mwanake mwanake uri ndahikite nake nderega kuruma baba wao uria uhikire akamwita ciugo nginya ngui nginya ngoma mutumia ucio twaria muno ndiramweria urenda atia uhoere nigetha unjire kiria githiete na mbere nigetha mwana wakwa hiane uguo ndakira ndiramuria atiriri uri wakira ukera mwana ucio waku kabata ngiongire nyondo ciaku tondu ni mundu useless arabarakira aranjira ni hindi iriku yo ni ta miaka 20 mihituku aranjira riu ciugo iria irumagwo mwana ucio ni nyina ngai mirango ndingihingũka ndamwira riu urenda nie njigirire mahoya mwana ũtũraga ũkacaga na nĩ amwico nĩwe gwĩka atĩa na titene anjĩrie mwanake ũcio aroire thimũ marahĩngĩcana na ithe arariri ithe ũru nyina aramwĩrire we ũhuana ũkĩgui ũgakwĩra mũtitũ ta ngui we rĩu arenda njigĩrĩre ihoya na nĩho advantage ya kuona ĩkoragwo ĩ njega tondũ niĩ no ihoya ingĩrekire atĩa ndaigĩrĩra niĩ njoyagia mũndũ wanjĩta tũigĩrĩre ihoya ikĩigua ndekĩrwo question bakiugwo nĩ roho mũtheru ndatũria story ndamwĩrie mwana ũcio ũmũkacĩte kuma rĩrĩa wahikire na ko nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩhota kũraga mwana ũcio no ũmũrage nĩgetha kĩhiko gĩaku kĩagĩrĩre ũcoke ũnjigĩrĩre niĩ njigĩrĩre ihoya mwana arathimwo no mũrumĩte irumi nginya kamwĩra rĩo no kabota ngĩongire nyondo ciakwa nĩ ndĩ my brother Elias nĩ njarĩtie ũndũ ũcio mitandao-inĩ erire mami ũguo kĩmũria ũige story ogo ũguo nĩ ndakacĩtwo nĩ mami akanjĩra ndikanaracie mbere ya brother yakwa ĩ hau na ndũrona kĩndũ kĩũru ta kĩrumi agĩcoka mami agĩkua my brother ndarĩ ahikania nginya ũmũthĩ ndaikaria na mũtumia wakwa 22 years ũtarĩ waracia na harĩa ngũracĩria mũirĩtu ũyũ wahirĩtwo ihu my brother akahire mũirĩtu ihu akahikio nĩ mũndũ ũngĩ akarega my brother muthuri ucio agacoka agathia agakua mutumia ucio agoka akera my brother mwana ũyũ arĩ wakuona ndarĩ ucio wakuire 20 years down the line na nĩ akũingĩra box nĩ akũingĩra na akoya mwana na gũthomithia university no githĩ mwana githĩ ndakũragwo kuma kũrĩ aciari na ngiri ta 60 na aciari makĩmwĩra ndũngĩkũra mwana na nyina muthuri wake nĩ arakuire ũguo nawe kũracĩria wambe ũracĩria mwana nyina ũrĩkũ ũyũ aracia nĩ rĩokire athametie kuno gĩa ndũgũthiĩ ũkaracia rĩu nĩ ndakũhingũrĩra ndamũha githĩ tu ũratũrĩte ũhingĩte na kĩrumi ndatigĩirwo nĩ mami ciugo ingĩ tũkĩarĩria ciana mũhunjia-rĩ he my sister with mbere yakwa kairĩtu etaga Wambũi kairĩtu gaka ge kanini-rĩ nĩ ciana iria ũngĩkona mwana chap nĩ mũgĩ nyina agetaga kĩharĩ kĩu njehera kĩharĩ gĩkĩ kĩharĩ njeherera kĩharĩ rĩu nĩ gĩtũ Generac Thwariga kĩharĩ nĩ Thwariga Kĩnyĩrĩ mwana ũcio etagwo kĩharĩ nĩ nyina-rĩ atũraga bara rĩu nĩ hingo ndĩronire ahorerete ena ikuru nĩ atigire ciana gũkũ nĩ atigire ciana kwĩ nyina nĩ atigire na kanua ka nyina kĩharĩ nyina tũramwĩtaga kĩharĩ kĩrĩa ũreta mwana ũmenye nĩkĩo ageka atĩa niĩ ndĩmwĩraga nderirwo nĩ baba rĩmwe ũgakuĩra Nairobi ũũ ũkoragwo mũici ũyũ ũkĩiya ũkahũrwo rithathi njĩtĩrwo kĩimba nĩ ndarutire ũyũ wahĩtirie rithathi maita 8 times na nĩ kanua kao ka mũciĩ rĩu ũtinde ũkĩruma mwana ũcio ũndokerie mahoya rũcinĩ ũtinde ũkĩnogia nĩ ndĩraga mũtumia ũcio nogire nĩ kwaria nawe ndĩrorio rĩrenga thimũ rĩu njeherere nogire ũrandogia tondũ rĩu-rĩ we nĩ warumire mwana nĩ ũrenda tũgarũrĩre tũngĩgarũrĩra kũ nĩ haritũ bishop ũyũ gũkũ ũcokete kwamũra o kĩrĩa gĩoka hakuhĩ kwamũra maraya ona mũno mamũra mũhunjia icio ndikinĩte evangelist ndĩrahendũkiragĩra ndeto ĩmwe ndiũ no ndaiguire arutĩte ũira wa rĩrĩ wa mũthuri ũmwe warĩhire mbũri anga ya mũgoma kwao ĩrehwo ĩgĩe kwao kwarĩ na gĩtume gĩtũrũme
muthuri ucio agĩũka na gĩtume na mbũri yake ya kike amĩrehe gũkũ ĩgĩe ndume. Mwanake ndiũĩ nũ ũraririe ũhoro ũcio ndĩraonire mitandao-inĩ. Oka rĩ muthuri ũyũ arehe ng'ondu yake gũkũ rĩ ithe ndegũka kwa muthuri ũyũ ena gĩtũrũme. Gĩtũrũme kĩu gĩkĩmaro kĩahũrire ng'ondu ĩrĩa na gĩkĩhũra mwene kĩamoria kĩamaingatire magĩthiĩ. Hota ngĩtuĩka ndũrũme ĩna mũtugo mũhunjia o kĩrĩa gĩoka no kũrũgĩrĩra mũhunjia nĩ mamene ngue no werĩ we mũkũrinũ nĩguo na ngwaria mũthenya tu tondũ tirĩ hingo ĩngĩ ngaria ingĩkua mũthĩ ũhoro ũcio nĩ weka atĩa nĩguo we wĩ mũkũrinũ wagĩrĩire kwamũrwo nũ nĩ mũkũrinũ. How comes akũrinũ mwĩtaga andũ aya matohoire mba mĩkeridai nĩguo mũkaridai rĩ na mũkũrinũ matonyanĩra kũ nĩ ndungata kwagĩte. I don't buy that idea. Ngũndũngĩkorwo ona ngui angĩkorwo ndũrũme nĩ ĩracagũra rĩ nĩkĩ kĩratũma mũndũ ake ũrĩa tu you can do anything. Atĩ ũngĩrwo gũkũ nĩ kũrĩ na kĩndũ no gũteng'era ũrateng'era kaĩ tũkinyĩte ha nĩkĩ ũracaria mũkũrinũ rĩu rĩ he kairĩtu kamwe karĩ ka disabled na kanĩheanĩte wĩra ũcio gũkũ gatũrakeraga Ngai akahe thuti ya Volvet. Ndaririkana mwarĩ wa nyina akĩandĩkwo mũthenya ũrĩa amĩkĩrire rĩ no gũkwĩkire atĩa rĩu rĩ ndĩrenda kuoya value ya Volvet tondũ nĩ Volvet ciarĩ kuo ciarĩ ngumo ithuothe tweriragĩria mũndũ wĩna Volvet. Mwĩkĩri mũgũri wa Volvet ĩno amĩkĩra ya mũnogia rĩ nditikũigania kaĩ andũ amwe matangĩiganwo nĩ indo iria menacio mũndũ utige gũtũma maũndũ maratũma andũ magathoma history yaku makonaga to tarĩ mũtwe tondũ rĩu rĩ ndũngĩimagine gwitũ kwĩ mũkũrinũ ũmwe waingĩrire kĩrabu Florida aingĩrire kĩrabu ũguo nĩ Nyandarua aingĩrire kĩrabu ũguo ena ngũbia andũ othe makĩrana tarĩ rwĩmbo mũkũrinũ tũrĩ rungu rwaku ithuothe mũndũ ũcio nĩ atagũrũka nĩ kũgocwo rĩu gĩitagĩrĩrio maguta kũrĩa mũndũ umire ona ndũngĩrĩ mĩhaka ndiraria na ũru mũhunjia niĩ ndingĩruta wĩra ũmwe ndingĩka atĩa andũ arĩa mena morals cia gũkorwo na principles cia kuga kaima kuga chameku wathi nĩgetha gũtuĩkage anyway it's a top up na nĩ njũĩ nĩ gũtũma hũrwo mũno nĩ andũ but hatufurahi kana we nĩ ũrakenera ũhoro ũcio Oranihe ciũria ndĩreyũria. Ngwe mwenjĩrĩga kuona mũthuri ũcio athiĩte kũndũ gũgatuĩka nĩ JC kwa JC gwathio gwaitanĩrio maguta kaĩ twakinyire ha mũhunjia reke ndige inegene tondũ ti gwakwa ndĩratinie ndĩkĩhetwo maguta makwa mũrara no korwo Ngai ndangĩhe Ngai ndangĩhe wĩra ũrĩkũ otamenya nĩ mũratu disappoint you should muitĩrĩrio maguta ndarĩ na thĩna no na muitanĩrĩria nĩ tũra question tondũ nĩ mũhunjia mũndũ arauma kwa mũtumia wake akoneka arĩ mũthaka agathiĩ anengeretwo mamuraka na no ambirio gĩtiga mũthuri waku akĩrĩa ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa mwambe mũthiĩ mũigua Biblia ĩgwa ũngĩkorwo na gĩcunjĩ ũrenda kũruta kana sacrifice ũririkana wĩna thirĩ na mũndũ wambe wige hau wambe ũthiĩ mũiguane ucoke ũkenderee ndatiga mũthuri wakwa ndamũtiga kĩgongona-inĩ kana ndamũtiga harĩa arĩ ndoka ndambatĩria ũthaka wakwa ndaitĩrĩrio maguta kai Ngai arĩ ũrĩkũ nĩkĩ gĩkũgiria andũ mendie irabu nĩ makwendia tũrorete kũmũhunjia nĩ ithirĩro tunaangalia hapo na niĩ ndĩraigua kĩeha tondũ katirĩndi gaka gekuo harĩ ingo airĩtu matũra mainaga mena nguo cia kũrinũ makaina igongona-inĩ makanyitwo wega mũno makarehwo gũgatuĩka nĩ thĩna menaguo matamenya mũhunjia niĩ he ingo ndarĩ na thĩna Ngai akĩnjĩraga ũmĩrĩrie ũkirĩrĩrie
ndui ndathiaga muthenya ngona kumburi thi ngathie ngagura indathi riri ringi ni ukuona ciringi ta 50 riri ringi ni oguo na Ngai aga sustain nginya ihinda rigeka atia ni ndungijira wathie waganu-ini ati ni riu mundu ngiaga riu ni huraga o mara nigetha ciana ciakwa cione gia kuria ngamuri urenda atia ndenda uhoere ngie muthuri tamenya ni nemago ni kuhoya mahoya macio tondu wi mundu ukoremwo macio mekorema tondu mundu ucio ri arathie gwitwara ndarona Ngai ta hari undu angika atia niguo ungithoma maandiko Hagai aingatirwo ni Sara niguo akirwo umagara na kinya kia mai agithie akinya handu ri kinya gigithira na kiria makuite gigithira me wiru-ini mwana ucio anjiririe kurira nyina akiuga ndikwenda kuona ugikua akimuiga handu hanene agikara ki hanene Hagai ri Tishuma iria ri nake hau ariragira ri Ngai agituma muraika ayuka akira nyina ukira uthio mwana tondu Ngai ni igua ki kiriro na gitumuro gathimaha kai tukinyite kututangitumuriro ithima muhunjia ati gutuikage we igiuka ngunengere 200,000 ni ukunduta haha unjire ngutware na ikuru na ni umara wathie no tondu ngari ni agukombora ri nie njuge ni wira ndi mbeca icio iraria kuria guothe irathie ciikite atia niguo ni turore kuria tumite na kuria turorete na akorwo kuheo gitio ni ku andu matari mihaka ri I think we can go on that route tondu andu ni matwikite akuhe tariu ngurie ri mwana munini ri tondu na twana ri na tuminjuku ri niguo ithe tukeraga ni uru no ni wega niki kiratuma maundu marekwo ni andu agima ma question ni ciana mitandao-ini unaona YouTube ri ni amara imitetwo na maundu ma waganu ni andu aria itiririe maguta tondu manjitikitio muhunjia ungikorwo wina Ngai thiini waku maundu maria mothe utungatagira Ngai utire comedian ungiuka guku enjoy mitambo-ini na maundu macio raria angikorwo we straight niguo ni ndiho na ndikiri waira mitandao-ini wizia ndathie mwaka wa 8 niguo ni mundu uria uenjoyaga mitandao-ini ndimwiraga ukatuonane twarie unjire ugoroga to prove kana kwe Ngai niki kiratuma ndungata ici cia Ngai na niguo irine na igatinda igicamburio ni ciana mita nginya ciana iria iragucamburia itingigwita baba no igwitire guka why niki kiratuma andu makuime gitio he handu hatari hega Ngai atareka atia niguo atarakurigiriria tuthiete njira iyo na ni ndirona andu aria mahonokete makiruta wira irabu mahonokete na makauga ni Ngai mareka atia maratungata anyway that's a top up nitha inyanya thank you amen ndiuma no ndu ikiuga akiuka guku ni twarie maundu maingi na me maguteithia andu na andu ni marora ni marauma haria hagirire mathiete haria hatekite atia utagirire nao urikora mundu anikitwo muhunjia urakuire na ikuru na andu ni marateng'era na no kwaria uhoro wake njuge atiriri niki kingituma andu makurage na matikue mbeca na matikue nginya wareti nginya ngari nginya cabi au hena kiuria niki kingituma lazima kuwe na shida lazima kuwe na mahali riu ri ihinda ria kurihwo andu mararihwo maria othe iriku ino anyway God is good yes thank you evangelist mahe namba 0721 735 498 0721 735 498 iyo na ni ingi murarugama nani Ngai amurathime na wahurira thimu ndagakua tiga kurakara hura ringi riu thikũ ici ndiratuika patient ngaga guthie handu ngaikara tarira niguo ndoya thimu cia andu o kwagirire mathaa maria ndirahotire ona muthi ndiuma njuke niguo nguoyaga thimu nginya kurituka God bless you. Asante sana, tunawapenda sana na Mungu awabariki sana. Thank you so much. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma barabara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona barabara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya mara ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru
wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria Ramini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti, na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga, ni handu haikaraga atongoria, ni handu haikaraga maceleb, ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake, tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50. Uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest, ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wike uguo haha tigute ona hanini. Eroreri akwa kana arata akwa, undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha ugucie haha barabara-ini. Kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru, ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo, ndona ingi itagwo Royal Brain. Uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara, mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihũire guku, ngiuka ndona bengi ta KCB, Equity Bank, ndona Cooperative, ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihũire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ndona KFC, ndona Chicken Inn cirio guku, wenda kunyua kahua at cafe, ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ndona Naivas, Quickmart kwanza ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na mbere ya thimu 0724 33 3313 0724 33 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot, no ngikihurira hihi no tumenye uria tungiaria. Broti ici cina ready title deed, uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau. Mwe karibu sana, hura na mbere ya thimu 0724 33 3313. Karibuni sana. Ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area, na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku, aiko ni wendaga gwaka handu kamuciĩ handu hega, handu ngiceto family yaku, handu ngikara wega, ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri. Ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre, na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price. Asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera. Na kuria Gitengera ni ndronire ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina mafengi gutire fengi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately. Na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti ici ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno. Uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikuria ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau. Ni undu wa horo makiria hurira na namba ino ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku, handu ungiceto family yaku. Gitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.